mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri adigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makeheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace wa Ngai mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop Vito abarikiwe tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo Ngai ni mwihokeku kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutiũĩ ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kĩmũragĩkira ona mutumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui ni turamwita mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers ni tugoka tunyitanire na Bishop witũ agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuwirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda o Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoe tutikoretwo twi single mother Ngai atoe koguo tutire kiriga he Ngai anike aturehete kigongona-ini Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere Ngai amurathime.
Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia a ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe rarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani, nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno.
tondu kuragurarirwo muthenya barigisi nigetha nyonekane muthenya wa umuthi. Ngai ni ndahera mehia na mawaganu ndi thiini wa kigongona giaku githeru. Ndiri undu ingihota kuga, ndiri undu ingihota kwaria, ona ndiri undu ingihota gwika utahotithitie. Ni ndatio thamaki wa matuini na ndawinamirira muno. Ni ndatia kiugo kia Ngai na ndagikumia muno. Na ndoiga ritwa ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri uhotani ungi ta waku. Gutiri Ngai ungi tukuinamirira na gutiri Ngai ungi nguinamirira. Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai cia thi ni ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa mwathani wakwa we ni ucokagia mahoya. Jesu kigongona kia matuini, Ngai ici ni gukururia ikururagio, no we ni gwitwara witwaraga, na nduri hindi utangiumirira mundu waku. Ritwa riaku rirotugira. Ndahoya ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, maiguirire tha muriithi mwega, marekere mawihia na mawaganu mao, ni tondu onao mangiuga matihitie ni kwihenia mekwihenia, na uhoro wa Ngai wa mawitu ni ekwaga thiini wao. Ririkana ari othe matumite message cia gukorwo mena arwaru mathibitari-ini, aria njui na aria itoi ndamaiga moko-ini maku, aria me mabururi-ini ma nanja, mabururi matiganite, na aria me bururi-ini wa Kenya, othe ndamaiga moko-ini maku. We Ngai uhonanagia, honia andu aya. We Ngai uririkanaga andu aku riria me thina-ini na riria mari ugwati-ini maririkane. Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana. Ndacokia ngatho ni tondu wa uhotani waku. Ndacokia ngatho ni tondu ni ukuigua na ni waigua mwathani. Ndakena ni kumenya ni uthikiriirie wi giti-ini gia thamaki, giti-ini gia thingu na gia theru. Giki giti ni kirumu na ni githeru gukira riua. Giki ikaragira we Jehova Jire, Murugu ikarite guoko-ini kuorio. Iguru ni riaku Jesu, ona guku thi no gwaku. Ndakuhoya ndinyihitie muno ngikwira uririkane andu aria othe makomete mathibitari-ini. Ngikwira uririkane andu aria othe mari micii-ini marwarite, matari no undu ungi matigitie. Jehova iguirira andu aku tha. Aria mari aku kuna mwathani na ni arwaru mahonie Ngai, nigetha umongerere hinya wa witikio. Aria matari aku nigetha magie na gwitikio na kumenya kwi Ngai uhotanaga na Ngai uhonanagia, maiguirire tha muriithi mwega. Ndwahonagia o andu ariega atheri, wahonagia nginya andu mohetwo ni minyororo ya daimono, makamenya kwi hinya wa Ngai wohoranaga. Ritwa riaku Ngai rirotugira muno. Ritwa riaku Jesu kigongona kia ma rirotugira muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu. Wi Ngai mwihoko witu, na wi Ngai gikeno gitu thiini wa ritwa ria Jesu. Rurumukia wira mwega thiini witu mwathani, nigetha tukugocithie twi guku muhuro wa riua. Thino ni tumiorotaga nayo igatuorota. No ndahoya unjiguirire tha na uiguirire kirindi giki tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, nituherete mawihia na mawaganu maitu. Niturugamite njira-ini ciaku tugikwira ni wagiriire, ni wagiriire, ni wagiriire. Nituguthie na mbere na kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki. Tutigwitigira kuga ni ndagitari wa mandagitari. Tutigutigitheria kuga ni murutani wa arutani, ugi wa ma. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Ndakwinyihiria muno muriithi wa riithi, wi urithagia ngoro cia riithi na cia nabii na arutani. Wi urithagia ngoro cia andu othe, ni thengiu Jesu kigongona kia ma. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi.
nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao, no nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra, magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, magongona mothe mararutwo nĩ diviners, magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka, ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesũ nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matoĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotithie gũthakia magongona mothe ma Saitani, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ndaimono, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte. Nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Saitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie, thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeyohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha no ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha no ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha,
nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia Mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga, wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega, Jesu mũnene wa nene. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku, arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora naku, Jehova, na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra, we ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ. Ndagwĩta Ngai mwega rũciinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana, kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũpũrobaidaga, nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria, nĩngenagio nĩwe, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo, angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũciinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we, matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia, egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia, egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku, no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrio ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti itherũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũbangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, arĩa ũbangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte, gĩtirĩ moko-inĩ makwa tabaũ, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia,
nindeganite naguo wira-ini uyu roho wa uici nindeganite naguo wira-ini uyu roho wa wara no hinga nindeganite naguo wira-ini uyu ona wira uyu nduri moko-ini ma mundu ni tondu ni kigongona giaku githeru wira uyu wi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma ni thengio Jesu kigongona githeru ni wega tuthererie kigongona giki rucini ruru nigetha maundu maria tukwaria makoro moimanite na kuri we no ma confirm we gite-ini giaku gio thingu na gio theru ni wega Ngai kigongona kia matu-ini micii itu twamenengera na moko-ini maku ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya haraganite ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya egwite ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iri na ngui niguo makenaga muno eheria ngui micii-ini itu eheria ruthuro micii-ini itu ikira hotani uria umanaga na kuriwe na waria matwendagira maundu matari ma gukugocithia Jehova maundu macio nio twatindikira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aria matatwendagira thayu Ngai kigongona kia ma thayu ucio matatwendagira kwao nikuo guguikara gutari na thayu aria meriragiria tukuite tutiekua ni tugutura muoyo tugocithie mawiko ma Ngai mirimu iria tuikagirio ni kuma ihumo citu mirimu iria tuikagirio ni kuma miena yothe na yumaga ruhuho ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene wĩgocithie Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu njamba ĩrĩ ũrũme we nĩ wonanirie ũmĩrĩru nĩ wonanirie ũhotani nĩ wonanirie gũkirĩrĩria ti itherũ we wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria we ũthamakaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio ciothe nĩ ciaku mũthamaki tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tutikũhoya Ngai ng'eni tutikũinamĩrĩra Ngai ng'eni tũgũtũrĩra Ngai ũrĩa we Jesu mũthamaki wa thamaki muthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara Jehova twetio gitĩri waku twetio hotani waku kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara twarana na niĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndahoya FIFA na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ngĩtĩria thuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai na FIFA nĩ yaku nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku makiumagara na makĩhũndũka twarana nao ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno tũtikwĩhoka andũ tũtikwĩhoka thamaki athi tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania kiugo gĩaku Ngai witũ ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega no tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Thĩinĩ wa Thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko
kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩthengio nĩ tondũ wa Ngai gũtuohera mehia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai
Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, nĩgetha tũtungate Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie na amũrathime na amũmenyerere na amũhe thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũhete wĩra ũyũ waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwambararia mũno. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi na ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra wothe ũrĩa tũrutaga nĩ waku, rekaga ũgakũgocithia na ũgagũtĩithia. Hinya waku rekaga ũkonekana, na ũtorania waku rekaga ũkonekana. Wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte ho hena thayũ na gĩkeno na ũtugi waku. Tũgomanĩte ho nĩ tondũ wa ũrĩo na ũnyuo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thabarĩ-inĩ citũ, nĩ ũtũririkanĩte mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũtoranĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai na gĩkeno itorane hamwe na inyuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩigua nyĩmbo, tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩake na twahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngoiga mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai, na ngoiga mũgĩe na ũnene wa Ngai witũ, na ngoiga thayũ ũmũkinyĩrĩre. Nĩ ngenetio mũno mũno nĩ kĩhunjio gĩa thũmbĩ tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ-encourage andũ aingĩ, na ngoiga Ngai akũrathime we ũroiga nĩ ũkũmenyerera thũmbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũmenye tũgũtorania atĩa. Toria ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mũrwaru waku, ũrona ta tũgũtorania atĩa we? Ũrona ta tũgũtorania atĩa? Nĩguo thũmbĩ-rĩ nĩ twĩrwo tũmĩmenyerere ndĩkanae gũthiĩ na mũndũ. Ithuĩ tiguo tũrathomire thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 3 kamũra-inĩ ka 11, nĩ ngũka o narua
gwatagiria maundu maria wi namo mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbe yaku na turaria muno turoiga atiriri ona haha kuri andu marenda kuiya thumbe yakwa ona hau uri hari mundu urenda kuiya thumbe yaku andu ni aingi uhoro Ngai witu atuhete uge wa kumenya ni andu aingi muno marenda kuiya thumbe iria yaku ni andu aingi marenda gugutunya kiheo kiu giaku makiharagania na makibacanie. Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tareke turania atiriri thiini wa kamuraini ga 12 tugutorania atia tondu ni turendwo tutoranie na ni turendwo thumbi ino itu ndikae kuiywo, ni turendwo thumbi ino itu tumirwirire na tutoranie. We ureciria tugutorania atia? Ureciria tokurwa mbara na style iriku? Mandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ati Ngai itu niwe wonagia ciara citu ndathano, niwe wonagia ciara citu murubire wa mbara. Uguo ri nigetha thumbi ino yaku ndikaiwo ri no nginya ukorwo wi murui mbara, na ti mbara ya mwiri na thakame. Gwiciria hau ni muranyita, no nginya ukorwo wi murui mbara njorua. Na gatagati-ini ka nigetha utoranie Ngai witu arute ciara ciaku ndathano, Ngai akurute ndathano style cia murubire wa mbara, Ngai witu akorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa gutorania niguo ndaingira ngiciragia kindu kimwe kiria gigutuma tutorie ni kunyarara mwiri. Kunyarara mwiri. Kindu gia keri ni kunyarara indo cia guthira. Kindu gia gatatu ni Ngai atutithukanie na muhianano uyu witagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondu mbeca ni itumite andu aingi muno maume wega-ini wa Ngai. Gwiciragia uhoro wa kurwa mbara nigetha menyerere thumbi, ndona kindu kia mbere nie kiria ingibatara Ngai andoranirie na he ugi ni kurwa na mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Ni kunyarara kindu gitari kiene na gitari kiguni gitigatume ume wega-ini wa Ngai. Kindu gia gatatu ni gutigithukanio na muhianano kana na daimono. Bwana asifiwe sana. Iria ikoragwo ihithite thiini wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondu nicio itumaga andu aingi moragane, nicio igaruraga nginya kigongona kia Ngai, nicio ithatagia mundu urari na maciaro. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Tawirore moko maku. Tawirore moko maku meri. Moko maya maku meri nimo mamukagira, nimo marutaga wira. Moko maya maku meri ni mahurunjaga na magenda gucokaniriria no macokaniririe. Moko maya maku meri ni marathimanaga na ni marathimagwo. Ngai witu amurathime. Murubire wa mbara uheanitwo na moko macio maku meri na ciara ciaku, ati Ngai niwe ukuruta moko maitu kana ciara citu ndathano.
mwathani arogocwo na ndathani iria tukurutwo ri thiini wacio ariu na arithe witũ ri ni cia muikirie wa migwi ya umaraya ukaweheria ukaratha uici ukaunina ukaratha rumena ukarunina ugaikia mugwi wa muku ukaratha muku agakua. Bwana asifiwe sana. Ukaratha maheni ukamaratha o ciara-inĩ ici no cio kunyita mugwi nacio maheni ukamaratha ukamathengia. Ndũngĩciria ũhoro wa mbara. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩciria ũhoro wa kũhotana mbara na ndũngiuma ũthita-inĩ ũteharĩirie hamwe na mwĩrĩ waku na meciria maku. No nginya wambe ũrũe na mwĩrĩ waku nigetha wĩtĩkĩrio gũthiĩ ita-inĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndĩrenda we ũtoranie. Ũkaratha njuko agakua. Taririkanie kĩndũ kĩngĩ tũkũratha na nĩ Ngai ũratũruta ndathano nigetha njoke ngwĩre ũhoro wa gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ukaratha njuko agakua, ukaratha rumena agakua. To Ngai niwe ũraruta ciara ciaku ndathano, niwe ũraruta ciara ciaku mũrũwĩra wa mbara aborwe na mwĩrĩ waku. Yes, Mary Kaguma ukaratha rumena ugakua, rumena agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akuhe ũgĩ na akuhe ũmenyo. Niki gĩthĩinĩ waku kĩrĩa gĩkũgiaga ũbatie nĩ kũratha. Mĩrĩ wa njĩra nĩ maheni wa gweta, ukaratha maheni magathira no ndinoiga wĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Mirika Gĩtawa koiga amen, na Macharia koiga amen. Trisa Musume akaratha ũhinga, ũhinga ũgathenga. Benedita Ndegwa akonio mũrũwĩre wa mbara akaratha marakara ugakua. Hana ndung'u akoiga mwĩtĩo. Salome Gĩtaka akoiga mũcang'ang'a. Tuingire thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 3 na ndĩrenda tuingire kamũra-inĩ ga 12 thĩinĩ wa Revelation chapter 3 verse 12. Ũrĩa wa gũtorania rĩ nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Waigua atĩa thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha hekĩrwo koma? Tamba ũrũe na mwĩrĩ ũyũ ũũtorie, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo hinya wa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩragwo ũikare wĩ mũtheru tondũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Wona watoria mwĩrĩ nĩ ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩa hekarũ. Nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ wona warĩkia gũtorania. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, ũrĩa ũgũtorania. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai nĩakamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Jesu Kristo nĩguo aroiga. Kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩroiga. Ũguo no nginya tũmenye twatorania tũgũtuĩka kĩ. Andũ me kĩharo-inĩ makĩhĩtahĩtana, mahĩtahĩtanaga nĩgetha matoranie. Ũrĩa watorania etagwo mũcindi kana mũhotani. Agakĩheo medo, agakĩheo iheo iria ingĩ tondũ nĩ mũtorania na nĩ ahotana. No ũrĩa ũgũtoria mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩ kwamũrwo nĩ Ngai atuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ. Na mũgambo ũcio wĩna mũraika ũrĩa ũrakinyĩria kanitha wa Philadelphia ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Watorania rĩ, tiwe ũgũthura harĩa ũgũikara, tiwe ũgũthura position ĩrĩa ũkwenda, no nĩ watoria mũrũwĩre wa mbara.
nĩ ũrũwe na meciria maku matige gwĩciria mathũku, matige gwĩciria meciria moru. Nĩ ũrũwe na ngoro yaku ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, mĩguĩ ĩyo twaririe ũikie. Nĩ ũrũwe na mwĩrĩ ũyũ waku ũtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Watorania rĩ, mendo ĩrĩa ũkaheo rĩ, kana ciĩtagwo ndũ, ciĩtagwo atĩ ici wona makĩhumba ndo cia teng'eri, ana haha rũgũrũ rwa ngari arĩa teng'eri wona mahumbwo mendo ĩyo rĩ, ĩtagwo atĩa? Nĩ kũrĩ silver, nĩ kũrĩ gold, na humbagwo ĩyo tondũ nĩ atorania. We nawe rĩ, ũrerwo ũteng'eranie na mwĩrĩ waku, ũteng'eranie na meciria maku, ũteng'eranie na maitho maku, nigetha watorania rĩ, mendo ĩrĩa ũkũheyo rĩ, nĩ gũtuo gĩtugĩ kĩa hekalu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ũtuo gĩtugĩ kĩa hekalu, nawe wĩtĩkĩre gũtoria ihenya rĩa ũmaraya, wĩtĩkĩre gũtonyia ihenya rĩa njuko, wĩtĩkĩre gũtoria ihenya rĩa rũmena. Nĩ mwaciandĩka hau ciothe, na Ngai akũhe design ya mũrũwĩra wa mbara, trophy, degree, graduation, medal, icio ciothe iheanagwo rĩrĩa mũndũ atorania. No nĩ kũrĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaririe ũhoro wa depression, ambai mũkinyie hau mũkũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ mendo ĩrĩa wĩrĩirwo watoria maitho maku. Nĩ kũrĩ mendo ĩrĩa wĩrĩirwo watoria ngoro ĩno yaku, watuĩka nĩ ũkũratha kĩrĩa kĩho kĩũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku watuĩka nĩ ũgũkaratha gatige mũcene, nĩonire kwandĩkwo maũndũ maingĩ, gatige mũhahe, gatige njuko. Watorania nĩ kũrĩ na mendo ĩrĩa wĩrĩirwo ya kanua ya mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na mendo ĩno wĩrĩirwo we ta mũndũ wa Ngai nĩ atĩ mwĩrĩ ũcio waku rĩ, haleluya, nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekalu nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩ ũrona to kũhotana rũgendo-inĩ rũrũ, Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ wa mũrũwĩre wa mbara. Ngai nĩ ekũhe ciara ciaku ũũgĩ wa ndathano. Ngai nĩ egũkũhe. Nĩ ũrũwĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mahurũka harĩa thĩ mandĩkaga atĩ nĩ arũwĩte mbara njega ya wĩtĩkio, no nĩwe ũrarĩ mũici wa mũgũnda na ndanoima acoketie mũgũnda ũrĩa araiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake wa baba mũkũrũ warĩ mũici na akuũragĩirwo na kũu gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũthika. Na rũgano rũkandĩkwo wega mũno, ararĩ wa kanitha na ararĩ wa ngwatanĩro ya ngoro, we ngwatanĩro ciĩho, na ararĩ mũbiacara. Ngĩmera maya nĩ maheni na ndikũrũgamĩrĩra maheni, ugai ararĩ mũici. Hĩndĩ ĩyo baba witũ arĩ muoyo akĩnjĩra, na tondũ rĩa itũra rĩtienjagwo iriku gĩthire, kaĩ ndũgathiĩ kũrehe mbara mũciĩ ũyũ. Ngĩmwĩra nĩguo baba, nĩ ngwathĩka no nĩ ngwaria ma. Ngwathĩka piũ, nĩ ndirĩ mbara ngwenda ndĩ mũhonoku, no nĩ ngwaria ma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũhotithi kwaria ma. Ngĩmwĩra baba reke njarie ma, nigetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩiganĩre.
tukana rugithomo ngimera ihi ari na rithe witu he handu murahitia uyu arari muici ona ndari magego araritirwo mothe na guku na aratemangwo muno na aracinwo mwena umwe nita ungĩigua ngĩheana ta ndamuonete tondu nduri hau kurugamirira maheni. Bwana asifiwe sana. Nawe ndaikarire miaka mingi itari ndaririo ni andu aitura no iguru no ria njaragiria iguru no ria ndetagira. Bwana asifiwe sana. Gitwo ningi ngathikio ngi o itura riu kwaje itura riu ndikuo muno mutumia agikorwo nake akuite ni murimu uyu wa mihehu uyu andu mahehanaga aroragirwo niki ni murimu uria wa gunyangano wona wero ni wa gukunyanwo ri ukamenya ni HIV na gikuigite ni ngamuthika na ngigiathikani na andu makandika to twagithomaga onake rugano wega terarwarire kwa ihinda inini ndi ihinda iraihu na ararwarite mukingo noria ni maramuceragira. Ni wega kwira andu mundu emenye we kuma hindi yo dietagwo na diragwo gugithikano. Bwana asifiwe sana. Ona utuka mathiko tikadi mundu akiheagwo niguirwo irio raikirio na irio raikia kurio haria thiaga gwithecereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ihenya-ini riria wi thiini wario we ingigwathiriria utoranie thiini wa ritwa ria Jesu. Ihenya-ini riria ndi thiini wario Ngai undeithie gutorania na tondu ni kwenda urenda ndorie mwiri uyu ndeithia gutoria mwiri uyu. Paulo akiuria no kundigithukania na mwiri uyu tondu ni ageririe kurwa na mwiri ucio akiremwo agikorwo ni athiriirio murimu wa cancer etagwo ya igane iria ya private part agithaitha Ngai jehereria muigu uyu. Ngai kimwira wega wakwa ni ujiganite ni ukuiganite utugi wakwa ri Paulo ri ni ukuiganite kawariganiro ni kuhonoka urahonokire kawariganiro ni kwa muru uramurirwo no urari muragani korenda gutua tene watuika special muno riu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni arekaga murimu wa thoni wonekane kuri andu ake na tikuga tikuhota matangihota kuhonia kana guthengia no ni utugi no rutani wa Ngai. Naguo muruire wa bara wa muroithe witu Paulo ugicenjio ni Ngai. Moko make mari ma guita thakame ya andu aria matari uru mekite ona rugamite magori-ini ma mwanake ucio wetagwo Saulo akiuragwo na mambataga Jerusalem guthii ucainirwo marua na gutwara document. No Ngai akigarura muruire wa bara wa mundu gwitwo Paulo ndathano ciake igicenjia na wona ciacenjia ari na ari ithe witu hinya wa Ngai ukionekana iguru ria moko ma Paulo na akiruta wira na hinya muingi muno na Ngai akimutua Ngai witu akimutua gitugi kia hekalu. Andu a Ngai atene aingi ni matuirwo itugi cia hekalu ona kirikanio giki thiini wa kuguririo ni tukuigua uria atumwo acio 10 neri a Jesu Kristo matuirwo itugi cia hekalu thiini wa ikenero no tutikuruga hau ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Na makaheo tuhiga twigoro muno niguo kiugo kia Ngai kiugaga na itugi icio cia matuini ni tondu wa new covenant nicio cirugamite ithenya-ini ria itugi 10 cia Israeli
mĩhĩrĩga 10 ya Isiraeli, no maciaro na matunda no kuma mĩthimo-inĩ ya Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kĩhumo kĩao. Ona rĩo manengeretwo tũhiga tũu twĩ goro mũno, na nĩo mathiũrũrũkĩirie itũũra rĩu, tũhiga 12. Arutwo aya, Bwana asifiwe sana, ũririkane maciarirwo o gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũrũwĩre wao wacenjia wa mbara, marutirwo thamaki-inĩ, angĩ makĩrutwo mbeca-inĩ, magĩtuo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrathĩre ũrĩa marathaga naguo ũgĩcenjia. Ũguo mũrathĩre ũyũ ndĩrenda ũmenye, na mũrũwĩre ũyũ wa mbara ndĩrenda ũmenye, ndĩrenda ũtoranie nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai. Ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai. Gĩtugĩ kĩa hekarũ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Musa atongoragio nĩ kĩĩ mũthenya no ti kwatongoragio nĩ kĩĩ? Arata a Ngai, nĩkĩ gĩatongoragia Musa mũthenya na nĩkĩ kĩamũtongoragia ũtukũ? Tondũ thabarĩ no magĩthiaga nginya rĩrĩa kwĩna nduma. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arutire wetagwo Moses, nĩ moko make Ngai acenjirie, makiuma ũrĩithi-inĩ akĩnengerwo mũthĩgi. Reke ngwĩre, kwa Firaũni ndũngĩaingĩrire ũtarĩ na rũthanju rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Musa ndetĩkĩrire kũingĩra kũu atatongoretio nĩ mũthĩgi ũrĩa athiaga naguo. Mũracokia wega, Ngai amũrathime. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũtiganu wa gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki-rĩ na gĩtugĩ gĩa itu-rĩ nĩkĩ? Ũtiganu wa gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩtugĩ gĩa itu nĩguo mwoiga? Ta thomithia hau mũnjĩre nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na mũhĩtũkaga ciothe inyuĩ mũrĩ andũ a Mwathani. Moko-inĩ ma Musa, ciara ici tondũ nĩcio ciakĩnyitaga mũthĩgi. Mũthĩgi ũyũ nĩguo warũire mbara na Firaũni. Moko make arekia rũthanju thĩ rũgatuĩka nyoka. O rũthanju rũrũ tiruo rwacenjagia, nĩ kĩrathimo kĩa moko. Ndiũĩ kana nĩũranyita? Nĩ kĩrathimo kĩa moko. O rũrũ rũthanju no ruo gwĩtirimia narua, etirimie naruo, etirimie naruo. Rũrũ rũkuĩte rĩrĩ, rũkuĩte ciama cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya barabara ya rami. Rũrũ rũthanju rwa Musa no rũnyitĩte na ciara, tondũ Ngai nĩacenjirie mũrũwĩre wa mbara, na nĩonirie ciara ciake ndathano. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya bara ya rami, no kaironeka no mũthĩgi wa kawaida no tondũ mũcenjerie wa mũrũwĩre wa mbara wa Musa nĩ ũcenjirie, tondũ Ngai nĩenda kũmũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ, na nĩgetha atuĩke mũndũ mũgima kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli cioimũrũrũka, ciakinya iria itune ciaga njĩra, Musa akĩririkana nĩ nguĩte barabara ya rami na guoko gũkũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Akĩmĩigĩrĩra maĩ-inĩ. Ĩgĩkorwo ĩno nĩ barabara ĩna hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tondũ Musa nĩarathimĩirwo guoko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
akĩigĩrĩra mũtĩ hau maĩ magĩka atĩa makĩyeheria bara ĩkĩoneka. Ũguo rĩ moko-inĩ maitũ nĩ makuĩte ciama nyingĩ no tũtitaũkagwo na tũtihotaga gũciringa nĩ tondũ wa kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ gwĩtwo Elisha, norore mũndũ gwĩtwo Elijah, ũtungata wa ndungata icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ũhoro wa mũndũ gwĩtwo mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ, ũrĩa wathire kũripoti kũrĩ Elisha, mũthuri wake nĩ akuĩte. Elisha ndeciragia no ahote kũrathima atumia a ndigwa, no ũmenye Elijah atũranagia nao. Elisha nĩ gũkorwo akoragwo nĩ atumia a ndigwa, no Elijah nĩ kwĩrwĩragwo ndagũtũma kũrĩa Sarafati kwa mũtumia wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Mũrũĩre wa mbara waku na no moyaga mũtu mena aria na nabii thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6 mũtu asa 4 agaitĩrĩria kĩrĩa 6 nĩ ũhoro wa ariũ a nabii arĩa mathire gũtema mũtĩ makiuga mbu woi mwathi wakwa ithano nĩ rĩagwa na rĩa horokera na riuma rĩa kũgwatio na rũgendo-inĩ rĩ ndekugaga ithano nĩ rĩa kũgwatio oigire atuirwo kamũtĩ kamũkengecwa akiuga tanyonia harĩ ithano rĩagwa kara bara. Bwana asifiwe sana. Akĩigĩrĩra mũtĩ ũcio hau gũtirĩ kuoneka ona ũmũthĩ mũtĩ ũngĩ ũrĩ wagucia cuma ta magineti thĩinĩ wa thĩ, no nĩ tondũ wa mũrũĩre wa mbara wa ciara cia mũndũ wa Ngai gũtirĩ kuoneka. Ona mũthĩ ũngĩiga mũtĩ haha na ithano haha rĩtingĩtindĩkana tondũ mũtĩ ti magnet, no mũtĩ ũyũ warĩ na hinya wa Ngai. Kamũkengecwa kau kana karũthanju kau karĩ na hinya wa Ngai, akĩigĩrĩra ũguo ithano rĩkĩrera, akĩmwĩra kĩrĩoere tondũ mahoete rũtha mathiĩ magatue mĩtĩ ya gwaka, tondũ nĩ moigĩte handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, nĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6 ĩwe ngĩgũkũheaga nĩ thamaki ĩyo ya Thamaki wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Moimagara o gũthiĩ ũtungata-inĩ makĩrwo mahagĩre nyũngũ. Mũriũ ũmwe wa mũnabii kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ gũtua nyeni itariĩ ta mage kũrĩa rũgiri-inĩ, na kũrĩa rũgiri-inĩ rĩ nyeni icio maandĩko moigaga akĩheta nguo yake akĩmĩkĩra ũguo agĩkĩra nyeni icio cietagwo mage agĩthiĩ agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Oho irio icio igĩthondekwo na igĩkinyĩrĩrwo nĩ kũrĩo no igĩkorwo ciyũrĩte gĩkuũ. O mũndũ mwa mũnabii agĩthiĩ akĩrũthirie nyũngũ ĩyo agĩkaya akiuga woi mwathi wakwa nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Ndungata ya Ngai kũgerera mũrũĩre wa mbara wa ciara hinya wa moko igĩthiĩ kĩoya mũtu igĩitĩrĩria nyũngũ akĩrwo rĩu rĩai, makĩrwo rĩu rĩai. Andũ a manakora nginya kũndũ maĩ me marũrũ, ona Musa akerwo nĩ Ngai mũtĩ wake rĩ wĩna cukari aikie maĩ mũtĩ nĩgetha magĩe cama, na kũrĩa mahunithĩtie magatiga kũhunithia. Ngai witũ atũruta ndathano na ciara citũ ikorwo ciĩhonoku nĩ tũkũringa ciama, na wĩharĩrie Ngai akorwo akĩhũthĩra ciara ciaku, wĩharĩrie Ngai akorwo akĩhũthĩra moko maku tondũ nĩ ũkuĩte ũhoti na moko. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũrathoma tũigue ũrĩa wa gũtoorania, tũigue ũrĩa wa gũtoorania atĩ Ngai ekũmũtua kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ciara citũ Ngai nĩ acirutĩte mbara na agaciruta ndathano. Mwathani arogocwo. Nawe tondũ nĩ ũgũtorania
tondu ni ugutorania niguo kiugo kia Ngai kiroiga Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Egutuma utuike gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. No ni watorania, ni hari no ndurendwo utoranie. Ngai ni akurathimire moko maku. Ngai ni akurathimire njara ciaku. Ciara ciaku Ngai ni acirathime. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ati uria wa gutorania ri ni ngatuma gitugi, ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Na ndari hingo agacoka kuma kuo onari. Na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, na ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Bwana asifiwe sana. Wona twatorania Ngai witu ni agaturirikana. Ndakariganirwo ni ithui. No nginya tutue matua mega na marumu ma gutorania. Nigetha Ngai atutue gitugi kia hekalu. Ni wa imagine ututwo gitugi kia hekalu ni undu wa gutaukwo ni muruire wa bara. Ukarwa bara cia mwiri uyu ugacitoria, ukarwa bara cia ngoro yaku ugacitoria, ukarwa bara cia ruthuro na rumena ugacitoria, ukarwa bara cia hinga cia umaraya cia waganu wa mithemba yothe ugacitoria. Ngai agakuhotanira, agagutua medo, ati medo iri urekirwo, dhahabu iri urekirwo. Bwana asifiwe sana. Ni agutuo gitugi kia hekalu. Ungituika gitugi kia hekalu kuma hau ndugathama hekalu-ini ya Ngai. Maundu mothe mega ni urionaga, utugi wa Ngai witu ni urionaga. Mwathani arogocwo. Tareke gucokerera ringi kamera-ini ga 12 nigetha unyite. Uria wa gutorania ri ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Na ndari hingo agacoka kuma kuo. Nduri hindi ukoima kuu hekalu-ini hiyo, tondu watoria thi, ni watoria mwiri. Ngai ni akuhe muruwiri ungi wa bara, aruta ciara ciaku ndathano, na warua bara njaga ya witikio. Tigere igagirirwa andu igenyo riria makuite. Tio ni aruite bara njaga ya witikio, na ni kigenyo raigirirwo na wi mukuo, tondu bara ri uruite ni ya gutunyana kaunti-ini, ni ya kuiya thirikari, ni ya kunyaritha andu aitura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukoraga nginya murefi andikirwo ati uyu ni aruite bara njega ya witikio ya gutorania. Ni Mwathani waheanire na niwe wacokera. Ngai witu ni atuiguirire tha. Rekei tutoranie rugendo-ini ruria turi thiini waruo. Na muruwire witu wa bara ukorwo wi unique, nigetha tutuo gitugi kia hekalu. Gitugi kia hekalu ndugutuo na njuko, ndugutuo na rumena na ruthuro, ndugutuo na mukoroko wa mbeca, ndugutuo ni tondu wa roho wa kwiyenda, ndugutuo ni roho wa kwenda kwaga gukirwo. No andu aingi matiendaga gukirwo. Bwana asifiwe sana. Nikio tumaone bara nyingi tondu ndirenda ungire, ndirenda ritwa riaku rithi iguru kungira. Hau niho mapasta moragira. Bwana asifiwe sana. Ati ndari hingo agacoka kuma kuo onari, na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, ona ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Kamura-ini ga 13 uria uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Ni twarikia kanitha wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Rucio Ngai atuteithia tuigirire kanitha wa Laodikia. Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ungikorwo wi hau na no wende kunena muturire waku kuri Mwathani,
na no wende Ngai akuonie mũrutĩre kana mũrũĩre wa mbara, na nigetha Ngai agũtue gĩtugĩ kĩa hekalu. Tutinaria mũno ũhoro wa marĩtwa maya, tutanaingĩra rwandukia nĩ tukahutia. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Haleluya. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ kwenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigana na mehia na mawaganu makwa. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ngumbũra na nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma gũtigana na waganu wa thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ndawamũra rĩu na ndaũtua hekalu yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega wa Ngai reke ũmaiganage. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatungatage mũthenya na ũtukũ, na maheage ũũgĩ na ũmenyo, nigetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Roho wa Ngai amaguragĩrie maũndũ marĩa methiri-inĩ mũthamaki wa Ngai. Ndamaneana harĩwe Mwathani, wandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arĩa othe mahonokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Na ndamahitha harĩwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩrĩithagĩria andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na andũ acio othe marathimwo nĩ Ngai na matũre mehokete Ngai. Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thayũ na gĩkeno tũkuona, na tuona twatua matua mega na marũmu, na tũtuĩke a gũtoria mawaganu, tũtuĩke a gũtoria mwĩrĩ, nĩ tũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekalu. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai aromũhotanĩra. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai arathime arĩa othe marutĩte magongona mao, arĩa othe marutĩte indo ciao, arĩa othe marutĩte icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa othe mehokekete kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai marathime no matoranĩrie. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oya Ngai umenye ũrĩenda na
ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathukia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra hingo nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ
tũgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma, twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuigane mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigũtambũra ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohore kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno yendaga tũkũhĩtĩrie. Thĩ ĩno yendaga tũmĩinamĩrĩre na tũmĩambararie na tũmĩtũgĩrie tũriganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku. Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici. We wĩ Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ngirekereria wega no tugi wa Ngai iguru riao ngitio giteri mwega uria umaga gitei-ini gio thingu na gio theru ngitio giteri ukirite ugiteri wa muhuro wa riwa ugiteri wa iguru urangiraga aria Ngai kigongona kiama mari thingu-ini na mari theru-ini urangiraga aria me kiugo-ini giaku nigetha magiteithie na makigocithie ritwa ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya ndakwambararia muno muriithi mwega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno, na aria turi nao mari a Kenya mari mabururi ma nanja aria maciarirwo guku na makoimagara magathie magaciarira mabururi-ini mogeni othe ni aitu ndamaiga moko-ini maku. We Ngai wohoraga andu aku, we Ngai uteithagia andu aku, we Ngai uhonokagia andu aku, tuhonokie Ngai. Hindi ya nuhu andu merire mbura ni kura no mari na kihoto kia maitho mao ma kimwiri kuona miti miraihu, kihoto kia maitho mao na meciria mao kuona nyumba ndaihu, kihoto kiao mwiri kuona irima nene, ngoro igathugunda ni makahaica mehonokie. No wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni irima, wewe Ngai ni tondu nduinainagio ni nyumba kuraiha, wewe Ngai ni tondu ndumakagio ni miti, mbura yoira no mamenyire we Ngai. Aria mahonokirio ni we Ngai wa mahonokirie, na mari andu anyinyi muno, andu anyinyi muno, Ngai wakwa mwathani wakwa mari andu anyinyi muno, uguo andu aria uthurite ni anyinyi muno, andu aria wamurite ni anyinyi muno. Nindagutia Ngai kigongona githeru, nindagutia Ngai kigongona kia muoyo, tuhonokie mwathani, tuhonokie kuri uru wothe wa Saitani, tuhonokie kuri waganu wothe wa ndamathia, tuhonokie kuri mbara ciothe. Ngai wi Ngai, wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire na tũwone tũhoreire twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kigongona kiama twarana hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai, matũra marĩa ndungata ici cikaraga na kũrĩa makomaga na kũrĩa mathũkũmaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wa matũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũra mwathani. Mĩrimũ ya Misiri Ngai kigongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Ugitiri ni waku na tha ni ciaku no hotani ni waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa riumagariro-ini na ihundukiro-ini ri andu aya ri moko-ini maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makihundukania hamwe nao. Ndetio gitiri mwega wa kirindi giki, ndetio gitiri mwega wa andu aku, na ndaria kirathimo iguru riao. Murutire wao wa wira ni uwi, mwikarire wao ni uwi, no wigocithie nao ni tondu witagwo Ngai. Wigocithie na ithuĩ ni tondu ni uri hinya na uhoti. We urutaga wira na ruhiũ rutuhu, we urutaga wira na ruhiũ rugi mbari ciothe, uguo nduri undu utekaga. We Ngai, ndakunenehia muno na ndakwambararia, ndagutugiria muno ni tondu we Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ,
no ngakenera Ngai tondu thakame ya mũriũ ĩraitekire ithambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuyaria 24 mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
othe o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo ni nawe nĩ Mwathani, na twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire na twambararithie Ngai ũrĩa ũtũĩ na Ngai ũrĩa ũtwendete. Nĩ ndacererwo hanini, nĩ ngomire hanini na nĩ wega gũkoma to ti thĩna, nĩ thayũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ ũyũ waku tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na ũhotani mũingĩ. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ũrĩithi-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Mwathani. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe ũhotani witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha twarie tu o mũgambo waku, tũgocithie tu o rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, twambararithie tu o rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno wĩ ũtheragia meciria ma andũ aku, wĩ ũtũtheragia meciria na ngoro ona mĩĩrĩ na ũkamĩtheria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ũroteo no rwakumio no rwambarara mũno Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti, mwene thayũ, we mwene gĩkeno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩria. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwene ũũgĩ na ũhoti. We nĩwe ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩwe ũhoti ũrĩa wa ma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgitĩrĩte na ũkamenyerera. Nĩ ũmenyereire kĩgongona gĩaku na ũkamenyerera athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũtũmenyereire tu na ũgatũgitĩra na ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũũru wothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie Mwathani na mĩhianano ĩrĩa ĩrambarario mũhuro wa riũa. Gũtirĩ hĩndĩ mĩhianano ĩkahotana na gũtirĩ hĩndĩ hinya wa ndamathia ũkahotana. Hinya waku Ngai nĩguo gũtũũra wambararĩte gũkũ thĩ guothe na matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyaria 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu gũcererwo ti gũtĩra ũru nĩ gũtĩra no gũcererwo ti gũtĩra gũcererwo nĩ kwega tondũ nĩ gwathanwo gwathanagwo mahinda marĩa gũkũingĩrwo nĩ Mwathani ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani na nĩ thayũ ũtangĩhota gũtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ tondũ nĩ thayũ ũheanĩirwo igũrũ na waigua kiuga nĩ thayũ ũheanĩirwo igũrũ nĩ thayũ ũguo we nĩ njũĩ wanarũgama naniĩ mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na thayũ meciria makwa magĩe na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũtungata ngakwĩra Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai agũtoranĩrie mũno mũno nĩ tondũ wa tha ciake inyuothe mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ
rũcinĩ tũgũthomaga gĩthomo kĩega mũno kĩa Ngai kwaga gũtũconora, na twathoma mũno ona ũhoro wa gũcokeria Ngai change yake. No twĩiguire thitima nĩ ciahora, mĩaki nĩ yaharagana yothe, na ũngĩenda gwĩtĩkia wĩ mahoya-inĩ na ũrĩ ũtungata-inĩ nĩ mbara ta icio. Mĩaki ĩkahora, ũkarigwo ũkwambĩrĩria gwakia kũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ariũ na aarĩ a itũ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũikarage twĩiguĩte mũno, tondũ wĩra ũyũ tũrutaga nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamathi atingenu. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na ũhoti, tondũ noguo ũgĩthiĩ kwagĩrĩte kahora kahora, ũkamenya gathĩna gokĩra haha, ũgateithio nĩ Ngai kũgerera haha na ũkagerera hau. Ũguo nĩ njũĩ with time maũndũ mothe no megũ-stabilize nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ aheanaga indo cia kũruta wĩra wake. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ athanaga, na ndarĩ atiganĩria na ndarĩ atiganĩria wĩra wake. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me njetha-inĩ na matinda njetha-inĩ, athuri na atumia, na nĩ thire kuo ndakora nĩ ngurubu nene mũno ibatarĩte kũmathia Ngai, na ndera Ngai nĩ thengio, na ndera Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩa mũrĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, o harĩa mũratungatĩra, o harĩa mũrĩ mahoya-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũririkana. Nĩ twaririe na inyuĩ na tũkĩiguanĩra, na ũhoro ũcio nĩ wararakirie andũ aingĩ mũno, na ũgĩtura andũ aingĩ mũno ngoro, na ndiecirĩtie nĩ ũhoro gũkorwo wĩ mũritũ ũguo ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma ahoi Ngai na athaithi Ngai. Rĩrĩa ndoigire harĩa Theophilus yahoreire twakinyĩte kũguũrĩrio 16 na ndiamenyete, na andũ matũraga marĩ o hau metereire makĩũragia gacoka rĩ, na rĩu nĩ twarĩkirie mũndũ gwĩtwo kũguũrĩrio, nĩ twarĩkirie ibuku rĩa kũguũrĩrio, na twarĩkirie tũrĩ mwena-inĩ wa online, na tũkĩrĩkanĩra na inyuĩ nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa gũthoma mabuku macio na chapter icio itigarĩte. No ngiuga nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli na nĩ twakinyĩte chapter 3, na nĩ tondũ wa mũgambo ũcio rĩ, tũkĩrĩkanĩra na inyuĩ nĩ tũgũcoka na thutha hanini, nĩ tondũ wa andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, nĩgetha onao meke catch up, na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe, na tondũ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo, na tũtirĩ na mbara cia mathaa kana cia mahinda, tũkona nĩ wega tũcoke na thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũkĩiguanĩra ũguo niĩ nawe. Ndũkamake na ndũkaigue thĩna nĩ kuona ta wĩ thutha ndũrĩ thutha, na ndũkaigue wĩna ruo ruondo, nĩ tondũ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndangĩhota kũrũgamia wĩra wa Ngai. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na tha cia Ngai witũ no nyingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũngĩona ndũngĩhota gũtaarĩrĩria wega, no ũrutire ũira tu kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku uge Jesu nĩ Mwathani. Na kũrĩa gũtigarĩrĩire, ũyũ mũrĩithi mwega no ekũhotana, ũyũ mwene thayũ no ekũhotana, ũyũ mwene ũhoti no ekũhotana, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo tũgĩkĩiguanĩra nĩ wega, nĩ wega tũhote gũcoka na thutha na tũhote kwaria mũgambo ũmwe. Ũguo tũrĩkanĩire nĩ ũndũ wa bata mũno.
andũ erĩ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko nĩ ibuku, na nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu, nĩgetha tũmenye kana ũrĩa twĩkĩte kũringana na maandĩko. Na tũgĩkĩnyitana tũgĩkiuga nĩ tũgũcoka na thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũ highlight maũndũ marĩa tũthomete, na nĩgetha andũ aya nao makorwo matarĩ thutha mũno na matigoke kwambĩrĩria gatagatĩ, tondũ nĩ kanitha wa Ngai. Na aya nĩ ahinya wa Mwathani, tondũ nĩ makirĩrĩirie o ihinda rĩ, tũgĩkiuga ona rĩu tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nao. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũthomete maũndũ na tũgathoma ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ mũrũ wa ithe witũ onire kĩa Ngai. Na nĩ harĩ ciũria njũrĩtio ũhoro wa cioneki cia Ngai. Nĩ ndona nderwo nĩ Lucy nĩ Amos 3:3. Ngai akũrathime. Lucy wa Njoroge. Nĩ njũrĩtio ciũria nyingĩ mũno nĩ andũ, ũrĩa mũndũ angĩtaũkwo nĩ kĩoneki kĩa Ngai na kĩoneki kĩa ũmũndũ. Mwathani arogocwo. Kaingĩ cioneki cia ũmũndũ itihingaga na itikinyanagĩra, na mũnabii amenyekaga nĩ mũnabii, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha, amenyekaga nĩ mũnabii arekererio nabii na ũndũ ũcio kahinga. Na angĩrekererio nabii ũndũ ũcio wage kũhinga, ti ithuĩ tũmatuĩrĩire nĩ maandĩko moigĩte ũkamenya mũndũ ũcio nĩ wa maheni. Tarĩ nĩ kwenda marekereirio nabii ũhoro wĩgiĩ Theophilus TV, we no wĩtĩkanie na ũnabii ũcio. Rĩu nĩ ũnene waku, nĩ ũhoro waku, nĩ thĩna waku. Na ũnabii wa ũmũndũ nĩ wĩtĩkagio mũno gũkĩra ũnabii wa Roho Mũtheru, ũnabii wa Ngai. Na ũcio nĩguo twĩtaga ũnabii wa diviners. Rĩu nĩ thĩna waku, tondũ ndũrĩ mwana wĩ mũndũ mũgima rĩu, na nĩ ũkinyĩte level ya gũkorwo ndũratanukĩrwo irio cia kĩroho. Ona nĩ umĩte level-inĩ ya Cerelac, nĩ umĩte level-inĩ ya gũtanukĩrwo marigũ, nĩ umĩte level-inĩ ya gũkimakimĩrwo tũwaru. Wĩ level-inĩ ya igũrũ mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, na wĩ level ya igũrũ mũno kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ wega kũgimara meciria kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ wega kũgimara meciria ũgĩciria ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai witũ aromũrathima. Nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera. Mũtithanganagia na mũtiũrũraga. Na ngĩmwĩra ng'ombe iria irekagĩrĩrio mũno na kũu nja kana ona ng'ondu nĩ ciũnganagia ngũha cia mĩthemba mĩingĩ. Na rĩu wahota kũrehe ngũha ĩna mũthiro thĩinĩ wa kiugo, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndoririo mũno mũno ũhoro wa cioneki cia andũ, tondũ andũ aingĩ nĩ mataũkirwo mũno mũno. Na angĩkorwo nĩ wataũkwo rĩ, nĩkĩ gĩkuohete? Umĩte mũndũ thutha nĩkĩ? Ndume Ngai waku thutha. Ndwarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Angĩkorwo nĩ wataũkwo rĩ, ng'ania kĩrekererio nabii na ũgĩkorwo warĩ wa maheni. Ng'ania kiuga kiugo kĩna gĩko kĩarĩ kĩa maheni gĩtiahingire. Mwathani arogocwo mũno. Egũcoka ningĩ oke akwĩre Ngai nĩ araheanire second chance. Niĩ koragwo ngĩmenya nginya ũrĩa kũrĩrotwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa roho wa Danieli. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Danieli. We wa ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. We wa ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku gĩtaikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩtiga we. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo ũhoro wa cioneki cia Ngai nĩ twarĩtie na tũkamenya na tũgataũkwo nĩ kũrĩ kĩroto kĩa mũndũ na tũrĩ kĩroto kĩa Ngai. Kũherethu harĩ ũndũ atarĩirie ũhoro wa iroto.
Akĩaria ũhoro wa iroto na akiuga atĩrĩrĩ, ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Na oho ngĩgũtarĩria na ngĩkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũngĩkorwo ũtetereirio ndeto cia mũndũ na ũhoro wa ũmaraya, ũgũkorwo to wahikanĩtie na ahikĩtie atumia aingĩ ta Suleimani. Ũngĩkorwo ũrotete ndeto cia mũndũ, tũtereirio ndeto cia mũndũ, ndũrĩ kĩroto kĩngĩ kĩega ũngĩrota. Ũkorwo tena ciana bũrũri mũgima. Ũngĩkorwo tũtereirio ndeto cia mũndũ, ũkerwo mũndũ ũcio nĩ mũici, ũkorwo ũtokĩte gwaku akaiya kĩrai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũingĩ wa ndeto nĩcio itũmaga mũndũ arote. Mwathani ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa matohe maandĩko macio thĩinĩ wa Jeremia 28:9 na Lucy wa Njoroge. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩ na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkagia gũkĩrwo Ngai oiga, nĩ Ngai ũroigire. Tuĩriai kiugo kĩu, ona kana nĩ niĩ ndĩraria kana nĩ niĩ ndĩroiga. Tuĩriai kiugo kĩu. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mũno makorwo me njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Tuĩriai kiugo gĩkĩ, Ngai aranjarĩirie, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mũno makorwo me njĩra ya rĩũrĩro. Tuĩriai kiugo gĩkĩ, nĩ ndĩronire kĩoneki na ndĩrarotire. Tuĩriai maũndũ maya, tondũ nĩ maũndũ matũmĩte kanitha wa Ngai ũharagane. Tondũ maũndũ mangĩ ti Ngai ũrakorwo arĩtie, nĩ ũingĩ wa ndeto, nĩ ũingĩ wa meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ mũtheru. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ iroto igũtumĩrĩria ũũgĩ-inĩ mũingĩ cia Ngai, na nĩ kũrĩ igũtumĩrĩria ũũru-inĩ mũingĩ wa kũhotwo na gũtorio mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtiheo na mwĩtie roho wa gũkũũrana. Ariũ na arĩ ithe witũ, kaĩ discerning spirit ĩthiĩte kũ? Roho wa gũkũũrana wanyu ũthiĩte kũ? Roho wanyu wa gũkũũrana, ariũ na arĩ ithe witũ, ũthiĩte kũ? Ũyũ mũrĩithi mwega arorĩithia ngoro yaku na meciria maku. Andũ aingĩ metĩkagia maithori, ona ti kiugo kĩa Ngai. Andũ aingĩ metĩkagia kwanĩrĩra mũno, ona ti kiugo kĩa Ngai. Wona mũndũ nĩ arĩra, ũgetĩkia maithori macio koiga ahunjirie nginya arĩra. Tamaka ahoire nginya arĩra, wetĩkia maithori nĩmo Ngai. Saitani nĩoete maithori marĩ weapon ya kũgũithia wĩra wa Ngai. Tondũ ndĩkũmenyekete andũ marĩra nĩ marikĩra. Ona ũthamaki wanethwo ũgethwo na njĩra ya maithori no koneka no ũgatuĩka kĩeha na ruo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tigai gũtua maithori Ngai. Tigai gũtua maithori Ngai. To mahoya kakakaka njoka nĩ njukũ. Na rwĩmbo kukukuku rũgũrũgwo mbugwĩro ciage. Ariũ na arĩ ithe witũ, hinya wa Ngai witũ ndũrĩ maithori-inĩ. Hinya wa Ngai witũ ndũrĩ cioneki-inĩ na iroto-inĩ kũrĩ andũ arĩa matendete Ngai. No kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai maguũragĩrio ũhoro wa cioneki iria cia ma, na marotaga iroto iria cia ma ciũkaga kũhinga na igakinyanĩra. No ngĩũria mũndivai na kĩroto kĩna tondũ warotete ũndũ mana kwaregire kũhinganĩka, agakwĩra nĩ ahoire na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Ũgũgĩka atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ wĩiguaga wĩ mũtheru,
undu Ngai angikuhuthira ndwitikie wi mutheru we undu Ngai angikuhuthira ndwitikie wi mwagiriru we maitho-ini ma Ngai uri uri hoti na Ngai uri uri hinya ndwitikie utorania ni wa Ngai witu muru na mwarĩ wa ithe witu na witikie ugi wa gutaura iroto na cioneki uheanagwo ni Ngai no iroto ingĩ itingĩtaũkĩka nĩ tondũ nĩ cia mwĩrĩ na thakame nĩ twarĩtie na andũ mũno ũhoro wa iroto no kaigua mũndũ ũcio kĩroto kiu araria nĩ kĩa Ngai ũkaigua mũndũ ũcio kĩroto kiu araheana ũcio nĩ ũguũrio wa Ngai no nĩ kũrĩ ingĩ niĩ ingĩrota ndĩ ta mũtungatĩri cia gũkũguoyohia nĩgetha ndũkoime kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ kĩroto mũndũ angĩrota wĩra ũingate andũ kanitha kiu nĩ gĩaku nĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesũ ũrĩa ũtũmaga andũ marote okire nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia. Jesũ ũrĩa ũheanaga ũguũrio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũyũ thamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ ũyũ wĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani ũyũ wĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia na agetigĩrwo nĩ mũcukani okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Judasi ti kũingata waingatirwo ngurubu-inĩ ya atũmwo. Menya kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ mwaganu oraga atarĩ mũteng'erie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩruta erutire ndundu-inĩ ya atũmwo nĩ tondũ wa waganu wake wa gũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũhe hinya na akũhe ũũgĩ. Na nĩ wĩrĩtwo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6 tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wahota gũkorwo wĩciragia nĩ arĩa me irabu-inĩ, wahota gwĩciragia nĩ Ahumenayo kana Akalidei arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ ibuku rĩa Timotheo. No nĩ kũrĩ na andũ matetĩkĩtie ona atĩa marĩ igongona-inĩ. Nĩ kũrĩ na andũ metuaga arĩithi na ti arĩithi na nĩ wĩyohithanĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ matariĩte no nĩ wĩyohithanĩtie nao. Nĩ ũtindaga itindo-inĩ ciao, nĩ ũtindaga ngurubu-inĩ ciao, nĩ ũtindaga woro-inĩ ciao tondũ woro nĩ nyingĩ na no ũrĩa ũngĩkĩenda kũingĩra. Choice nĩ yaku to bado na nĩwe ũgĩkagĩra. No werwo ndũkeyohithanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. We wĩciragia tu no andũ arĩa marĩ irabu-inĩ, wĩciragia tu no andũ arĩa marĩ street-inĩ makĩendia kĩmwĩrĩ, we wĩciragia tu no andũ arĩa hihi mareka maũndũ mataragocithia Ngai. No menya nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte no honokio no matireka ũrĩa Ngai witũ endaga na matiĩtĩkĩtio na atĩa. No nĩ wĩyohithanĩtie nao. Ngai arokũhe roho wa gũtaũkwo na Ngai arokũhe roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũguo ũhoro wa cioneki cia Ngai andũ aingĩ arĩa megũkĩnjũrĩtie ciũria na arĩa mekũũrĩtie mamakĩte. Ngwĩciria no mũgũthiĩ mũkĩgĩaga na ũguũrio wa Ngai na no mũgũthiĩ mũkĩgĩaga na ũũgĩ wa Ngai. No ingĩthaitha Ngai wa igũrũ atũhe roho wa gũkũũrana. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gwĩtua mũno ũtungata-inĩ na nĩ kũrĩ andũ moĩ gũkabara mũno ũtungata-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kwĩhitha mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Na nĩo Jesũ etire hinga. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta hinga honoku. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta hinga honoku ĩratua nĩ honoku. Ũngĩkamĩkũrana nĩ ũgũikara na nĩ wĩyohithanĩrie nayo. No tũkiuga tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli nĩ ũgũkorwo ũmenyete kana nginya kara gaka gaku ka mũira no ũkarutĩre ũira. Nĩ ũgũkorwo ũmenyete na wĩtĩkĩtie kana kĩara gĩkĩ gĩaku kĩnene no ũkĩrutĩre ũira. Tondũ gũkĩragwo mũndũ akanagĩra guoko kũrĩa akomeire
no guoko kuria kwenja ya murengeti ndukahe gukanira no uture your party na maitho akwirage ni undurire ritho umuragie ri ukigarura ri ni undurire ritho umwira ni nyuma toro mundu nikia era gwakanire guoko kuria akomeire mwathani erogoco onawe kanira moko mari ukomeire kanira guoko kuria ukomeire na uigue no nyite akorwo ni uri matu uigue no nyite. Bwana asifiwe sana. Kuri guoko tangikanira kuria kwenja ya murengeti Ngai arokuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Guoko kuu kwenja ya murengeti no kugutha mundu ikofi mwambiririe bara akurie waguthira ki tondu kuri andu angi marotaga nao magikagia mateke na hati no cio ni roho muru muno. Ngai arotuteithia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu amurathime akonira nyitanira na nie ugameni ithatu na capital etatuge tuthie na mbere na konira njigua wega Ngai akurathime na koni ugwitikania na nie ngwire ukanire guoko kuria ukomeire wariririe guoko guku ukomeire uge ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa cioneki cia Ngai no tuguthie tunyitete na tutaukitwo muno. Ndithini wa ibuku ria Ezekieli imwe na niguthoma thiini wa karaini ga keri na ga gatatu na ga kana nigetha tuthie na mbere. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai witu maroiga atiriri na rekei ndimwire tugithoma kiugo giki nyita karamu na ibuku wandike tondu kiugo giki nikio gikunduwirira nie ndikwirwirira na microphone ndikerwirira na moko na mwiri na thakame no giki kiugo nikirikurwagirira giki kiugo nikirinduagirira giki kiugo nikirikwaragiria na giki kiugo nikirinjaragiriria. Andu aingi manamenyera kwirwirira na microphone, andu aingi manamenyera kwirwirira na kwiyuriria no kiriririo torie na ukiririria na he mutumia umwe requestire ndimuthomithie uhoro wa gukiririria no irari request ya mundu umwe riria ya mundu umwe njugaga ni ya mundu umwe na nagithe mutikio njira ya mundu umwe gutuikaga githiagirwo gutuka. Aranjira atiriri ni akibishop witu ninyonete gukiririria thiini waku ninyonete ugi wa gukiririria thiini waku ni mutumia umwe no nyende tondu undu ucio gukorwo kiuma thiini waku ri ona ti guthoma handu na ti kwandikirwo ri ututhomithie uhoro wa gukiririria na umwe tu uroririe kiuri urigire kiugo kiu. Ndiramwira ihinda rikikinyio ni mwene rio ri na rekererie ndumiriri okiririria ri ina mafuku maingi muno ona tutingirikia. Bwana asifiwe sana. No mundu umwe tu na ni ndimwiraga uria ndero na ni ndimuthikagiriria tondu ungia guthikiriria muru wa thoguo murahoithania nake na muratwarithania nake no ukorwo ukimuhitiria muno nikio ona angiguthikiriria na ngaigua na ngoiga riciria riaku ria rihana. Mwathani Ngai witu arogocwo na ndukanaigwe thina kunjira undu ona kana ni wigie kanitha ati thii muige kina kinahana no ndukanaigwe thina. Nie ndiri ngarari cia andu makoragwo nacio na ndingiaga kuga ni mundu uheire advice ici tondu ni kuri andu angi ukihe advice matahekaga advice no ni megwika uguo woiga nigetha gutigatuike ni wa makira
na ndũrĩ wona ũrimũ ta ũcio thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. Nginya na rungu rwa iria ũrimũ ũcio nĩ mũru, tondũ ndũrenda gũkorwo ũgĩchallenge nĩ ũndũ, ndũrenda gũkorwo ũgĩchallenge nĩ ũndũ, ndũrenda gũkorwo ũgĩchallenge nĩ ũndũ. Ũguo na waheo idea nĩ mũndũ, ndũngiuga nĩ mũndũ ng'ania ũnjĩrire, nĩ idea heirwo nĩ mũcirika ũmwe, kana nĩ mũthuri ũmwe, mũtumia ũmwe, mwanake kana mũirĩtu, tondũ ũrenda gũtuĩke nowe. Mũndũ ũmwe ti njahĩ kĩũmbĩrĩre, Mwathani arogũtũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ wega gwĩtĩkagĩra. Wani advice nĩ nguga nĩ ng'ania ũni advice re hau, na arega gwetwo kũiga nĩ mũndũ ũmwe wani ũni advice re njĩke ũndũ mũna na mũna, na ndona ũndũ ũcio nĩ mane mwega. Tarĩu githĩ to mũndũ waririe akiuga matigĩire kũgũririo 16, tũkĩona arĩ wega ningĩ na ithuĩ Ezekiel mwe tũtanagĩthiĩ mũno tũgĩcoke na thutha, tondũ ndũngĩhota wĩ wiki. Andũ arĩa meihotaga marĩ oiki matitwarithagia maũndũ wega, tondũ nĩ ũrabatara mũndũ. Ũguo tũgĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrokwaragĩrĩria na kĩrokũheaga ũũgĩ na kĩrokũheaga ũmenyo. Na nĩ ndĩramenya tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Ezekiel, tondũ tũkũgeria tũrĩ hiũhie rĩu, Ngai nĩ egũtũhotithia, nĩ ũgũkorwo wĩmenyete ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, na nĩ ũrĩonaga mũndũ ũkamũtaũkwo na ũkamũmenya, wewe ũgakunya mahiga na ũgakira, ũkamenya haha hatirĩ wĩra. Maũndũ maingĩ marekĩka ũmũthĩ ti maũndũ maingĩ itarĩtie. Ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ ndamarĩtie tene, na ngoiga nĩwona ũyũ nĩ wa mũne kanitha, ũyũ nĩ egũthũkia. Thutha wa ihinda mbara ĩrĩa akambĩrĩria ndũkahota, ũyũ agathoga nginya andũ a mabũrũri ma nanja, ũyũ ngoragwo njugĩte, ũyũ agathoga nginya andũ a Nairobi ya mũhuro, ũyũ agathoga nginya andũ a Nairobi ya rũgongo, ũyũ agahurunja, lakini nĩ agakinya handũ agimare. No kĩgimara rĩ, mũgũkorwo mũgeretio thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Ndirĩ ũndũ itarĩtie, na andũ arĩa njaragia nao kaingĩ me hakuhĩ na niĩ nĩ aira ũguo nĩguo kũrĩ, na ndihithaga. Nĩwona ng'ania nĩ akandiga ũyũ na ũyũ na ũyũ, nĩ magathiĩ ũcio nĩguo unabii ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ng'ania nĩ ageka ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Iganagĩrai nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ Ngai waku ndangĩkũhitha ndundu. Nĩwona ng'ania atũmĩtwo nĩ ng'anio kĩa gũtuĩrie. Nĩwona ũyũ nĩ mũtumia atũmĩtwo kĩa gũtege, matũmagwo nginya moke wabici njatha-inĩ ma ndege. Ngamenya ũyũ atũmĩtwo nĩ ng'ania. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ njĩraga mũndũ ũmwe wa ũira, ngamwona ona ng'ania arenda ũndũ mũna na mũna na mũna, reke oke wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, to Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa mahĩtũkĩte na marĩa megũka nĩ maingĩ mũno njarĩtie, ona marĩa megiĩ kĩgongona kĩrĩa gĩgĩakwa ndĩratungata, na andũ othe nĩ aira, no mũigĩre ũrathi ũcio nĩ wao, tondũ maiyaga ũrathi makoiga nĩ niĩ ndarĩirio, makĩenda mũcindane. No ũrathi wa Ngai ndwĩgũmagĩrwo naguo. Ũrathi wa Ngai ti wa macindano. Gehazi agaire mbeca, ũtungata-inĩ nĩ kũrĩa mekũgaya mbeca. Hallelujah.
na rĩrĩa Ngai araheire revelation ĩyo nĩ kũmaka ndĩramakire. Gehazi ateng'eranĩtie na mbeca, nake mũrũ wa ithe witũ haha ateng'eranĩtie na ũnabii. Ũreciria maheni ma Gehazi mũndũ ũcio nĩ angĩamericire ta njĩra yarĩ mũndũ ũrĩkũ? No menye kĩrĩa Gehazi nĩ ũndũ wa gũikara na mũnabii ahana o mũnabii. Ateng'eranĩtie na tũindo tũthahabu na tũbetha na ndũhi. Bwana asifiwe sana. Nawe wĩ kũrĩa maru-inĩ ũkiuga rabasik haridari na ya rabuna. Jehovah, you are faithful. No mũndũ ũrĩa ũkũrigicĩirie Gehazi nĩ ihinda rĩa kũhuria, nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkĩrĩro kĩa Gehazi nĩ gĩkinyu. Mũthia wa Gehazi nĩ mũkinyu. Uma kũ Gehazi? Niĩ ndikiuma gũkĩhoera na kũu ndihoire nginya nene. No, Gehazi. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke ndongorio nĩ roho wa Gehazi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ũguo menye roho wa mũndũ wa Ngai ũtwaranaga na roho wa Gehazi ũguo. No Gehazi onekaga ta emwĩte. Netan, tondũ harakai kinya gũkũhe maĩ ma kũnyua na thigino gũkũhura we. Jihadhari sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wa mbere 2. Na rĩrĩ, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahũ. Mũthenya oro ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai. Haha ũnyita mũno. Mũnabii mũthĩnjĩri Ngai, mũnabii mũrabii, mũrũ wa Buzi, kũu bũrũri wa Akalidei gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari, na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Ugai ameni. Guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Haleluya. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkĩrigicĩria itu mĩena yothe. Ugai ameni. Laini ya 5. Ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ: mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Haleluya. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ 4 ona mathagu 4. Namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ, na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Mwathani arogocwo. Gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Kĩndũ kĩhũrĩtwo sandpaper gĩgaikara wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe 4 irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ: mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa ciũmbe ici 4, korwo no mũririkane.
na kono muri andu ega ona mungirandirikania maundu mamwe ta twagwetire ma ciumbe ici inya i muoyo mekirwo woro-ini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaririe na tũkĩgweta maũndũ maingĩ mũno, na andũ othe magĩthirwo nĩ guoya na magĩtaũkwo nĩ mũhianĩre wa ciũmbe ici inya i muoyo. Na gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe ici inya nĩ kwarĩ na ũrĩa maitho ma ciũmbe ici mahana, magũrũ macio nĩ kwarĩ na ũrĩa mahanaga, na nĩ tũiguire nĩ twathomire nawe na tũkĩigua mũhianĩre wa kĩũmbe gĩkĩ nĩ ũratarĩrĩka nĩ Roho Mũtheru, no ndũngĩtarĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Na twageria gũtuĩria kĩũmbe gĩkĩ thĩinĩ wa kĩroho kana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, ari na Ithe witũ kũrĩ ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa tuonire. Nĩ ũndũ ũtangĩhota gũtarĩrĩka tiga ũtarĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩna mothiũ mana, ũthiũ wa mbere, ũthiũ wa kerĩ, ũthiũ wa gatatũ, ũthiũ wa kana. Na ũmenye ũthiũ ũyũ rĩ, ti kaũthiũ ta gaka, ona tiga ũthiũ ta kau gaku. Waigua nĩ mothiũ mana, nĩ kĩũthiũ kĩnene, nĩ ũthiũ mũnene. Nĩ ũthiũ mũnene, mothiũ mana. Bwana asifiwe sana. Ĩgacoka ĩkagĩa ona mathagu mana. Ũreciria no gĩtũngana na kĩndũ kĩu kĩna mothiũ mana rĩ na mathagu mana rĩ, na nĩ tũgũcoka tũigue mathagu macio nĩkĩ makuĩte, nĩkĩ kĩamerereire mathagu-inĩ macio. Nĩ atĩa kĩũmbe gĩkĩ kĩhana. Ĩ nĩ mũĩ ari na Ithe witũ Ngai witũ nĩ kĩriga, no ngwĩre ũndũ, Ngai ti kĩriga akĩaria nawe na kĩroto na kĩoneki kĩrĩa kĩama. Ngai ti kĩriga agĩgũtũma kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru, ndakoragwo kĩriga. No ũkĩona Ngai na maitho nĩ kĩriga, ndũngĩmũtaũkwo. Ona rĩrĩa wanarota we ũkiumĩrĩrwo nĩ Ngai kana ũkĩarĩrio nĩ Ngai, aingĩ matimenyaga nĩ Ngai. Moigaga niĩ mũthuri ũcio ũranyumĩte thutha, ũrandongoretie, ndiramuonaga ũthiũ, ndĩrageragia kũmũrora ũthiũ, ndaronekaga ũthiũ. Akinyĩte haha arĩ o kũu mũthuri mũraihu nginya ona nĩndĩretigagĩra. Kĩu nĩ kĩroto kĩa mũndũ wĩna Ngai. Na mũthuri ũcio nĩ oimagaragia mũndũ agĩkũhe ũhoro kĩroto-inĩ. Na ngwĩre ũndũ, ũmũthĩ ũyũ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, Ngai ndangĩkumĩrĩra na kĩroto gĩa gũkũmakia, tondũ na wona mũthuri ũcio ndwĩtigagĩra, tondũ Ngai witũ ndarĩ guoya na ndangĩkũguoyohia. Ngai ndokaga gũ surprise. Ngai ndangĩkũmakia. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkũrota na mũhianĩre wa mũtumia, atĩ nyonire mũtumia na nguo njerũ
cia hoiti athie nyumagaritie kiheaga uhoro rugendo rwa Ibrahimu na Ngai rutiathirire thiini wa muhuro wa riũa ariũ na arĩ ithe witũ nĩ Ibrahimu athengire no Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ atiga gũcera thĩ no aceraga kũrĩ arĩa mamũiguaga na arĩa arenda kwamũra na arĩa arenda gwĩta. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ atiga kumĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai ndarĩ atiga gũceria andũ ake. Ngai ndarĩ atiga kumĩrĩra andũ na iroto na njĩra ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai ũtarĩ wacenjia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga. Tarora mũgarũrũkĩre wa mũndũ tocio ndagweta ũgwĩtwo Gehazi. Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Aratiga mũtungatĩri wake Festri. Agatiga mũtungatĩri wake Festri. Agathiĩ na hau kũgĩra ndũhi. Na nĩ ũkũigua tondũ gũka na njĩra ya atĩrĩrĩ manene iga atĩrĩrĩ kamũrigo kau ũkũmũkuĩire rĩ ũmenye ũrĩa gwĩka kanginyĩre ndĩmũnengere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nawe ũgakĩigua tondũ wona nĩ mũndũ wa kambĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩ, Elisha rĩ, Jeremia rĩ. Tarĩu Baruku angĩathire arie na mũthamaki ũrĩa watũrangire gĩkũnjo amwĩra ona ndatũmwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũtiga kũmũcinĩra nĩ egũkũnengera kĩndũ kĩnyinyi. Ũtige gũtarũranga maũndũ maya twandĩkĩte tondũ nĩtũrutĩte wĩra mũingĩ. Ũtigane na ũhoro ũcio nĩ egũcenjia. Mũthamaki no angĩaiguire tondũ wake angĩaiguire tondũ mũndũ nĩ wa kambĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ hĩndĩ ngwĩciragia ũhoro wa marigithathi na ndakora thĩinĩ waku we na wĩĩte rĩtwa wĩĩte rĩtwa rĩaku we ũrathikĩrĩria okorwo ndũrĩ toro. Ndakora thĩinĩ wa marigithathi we ndũrĩ irigithathi rĩa thoguo no wĩ irigithathi rĩa thakame. Ndũrĩ irigithathi rĩa nyũkwa no wĩ irigithathi rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩkĩo geragia gũthigithwo ũguo nĩ Saitani. Rĩrĩa amenyire ndĩ irigithathi rĩa thakame ya gatũrũme rĩa kũgũrwo na thakame rĩa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ ndera Ngai ndeithia na ũhe ũgĩ na ũmenyo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩtũmaga wonio gĩthĩnĩko ũguo nĩ tondũ wĩ irigithathi rĩa ũhonokio. Wĩ irigithathi rĩa ũthamaki wa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa gĩtũmaga wonio kĩgererio ruo-inĩ ũguo wĩra-inĩ wa Ngai tondũ marigithathi nĩ makuithagio ruo rũnene. Ndamenya we wĩ irigithathi rĩa ũhonokio na wĩ irigithathi rĩa thakame na angĩkorwo ndũrĩ wekĩra ũndũ ũcio meciria-inĩ menya wĩ irigithathi rĩa gũkaheo muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ John Gĩthiri ndĩ irigithathi rĩa ũhonokio rĩa thakame ya gatũrũme. Ũguo ndĩ irigithathi rĩa ũhonokio na irigithathi rĩa thakame ya gatũrũme no nginya ngue mĩrigo. No nginya ngerere thĩna-inĩ. No nginya ngerere ciana iria ingĩ. Nĩkĩo kanitha wa Jesu Kristo ũgeragĩra ruo tondũ nĩ marigithathi. Nĩ irigithathi rĩa igongona rĩrĩa rĩarutirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ irigithathi ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ.
wĩirigithathi rĩa ũhonokio, wĩirigithathi rĩa thakame, alafu wĩirigithathi rĩa mũciarithanio wa ũhonokio. Nikĩo ũrona mbara ĩnditũ ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩra-inĩ ya 7 atĩ namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Mũhianĩre wa mũrũngarĩre wa magũrũ macio ici 4 matiarĩ na joint ta ũrĩa guoko ũguo kwĩna joint kara gaka kanene. Na joint cia mũndũ nĩ nyingĩ, kena joint haha, na joint haha, kena joint haha, kena joint haha, hena joint haha, marũngarĩte ki. Ũguo nĩ ta kĩrĩa, nĩ ta metha ĩno ndĩrĩ joint. Ingĩmĩtindĩka rĩ ĩgũthiĩ ĩrũngarĩte o ũguo. Kametha gaka gatirĩ na joint. Ingĩgatindĩka gĩgũthiĩ karũngarĩte o ũguo. Na kangĩkorwo na joint no gaikorwo gekĩrĩtwo iria cia gũkũnjwo. Na kwa hĩndĩ ĩyo nĩ gegũtuĩka kena joint. Magũrũ ma nyamũ ici ciathiaga marũngarĩte ki. Na ũkerwo atĩrĩ makinya Bwana asifiwe sana. Namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ. Ũguo nĩ kĩũmbe no kĩna wĩthĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩkĩo ũrona mahũngũ ta ma gacaũ, kĩndũ kĩhoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Laini ya 4 ĩkoiga atĩ na ningĩ ngurube ya mathagu macio ciarĩ na moko ta ma mũndũ, na mĩena yacio yothe 4, ningĩ mothiũ macio ona mathagu macio ciothe 4 matariĩ ũũ. Haha nĩho ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa gũtarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kuma laini ya 9. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, mathagu macio rĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte, o ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe 4. Tareke gũcokerera rĩngĩ, mathagu macio rĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte. Na gĩkĩ ũririkane nĩ kĩoneki kĩa Ngai. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo ithagu okorwo rĩuma rĩa biti 2 rĩrĩa kĩnyitana na rĩrĩa rĩngĩ rĩgũtuĩka rĩa biti 4. No Biblia ndĩhũthagĩra biti kana mita, ĩhũthagĩra mĩkono. Akorwo ithagu rĩuma rĩa mĩkono 20 rĩ rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ rĩ rĩgatuĩka mĩkono 40. Bwana asifiwe sana. Akorwo ithagu rĩuma rĩa mĩkono 2 rĩ rĩanyitana na rĩrĩa rĩngĩ rĩgatuĩka mĩkono 4. Hallelujah. Gĩthimi kĩarĩo rĩ, akorwo ithagu rĩmwe riuma mĩkono 5 rĩ rĩanyitana na rĩrĩa rĩngĩ rĩgoka mĩkono 10. Mwathani Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte o ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe 4. Ciũmbe ici nĩ gũthiĩ ciathiaga irũngĩrĩirie o mbere, cigathiaga inyitanĩte ciothe 4, irũngĩrĩirie ciothe 4. Ũguo ciũmbe ici itirĩ na ihinda rĩa kwĩhũgũra. Itirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha. Na maya nĩ maũndũ mamwe marĩa twarĩtie na tũkaria me mathaka mũno na mena hinya mũingĩ mũno. Onawe tiga kwĩhũgũra na thutha. Tiga gũtinda ũkĩhũgũra na thutha maũndũ marĩa mahĩtũkire. Thiĩ na mbere. Ũguo ciũmbe ici 4 nĩ iratũruta ũndũ wa kwaga gũtinda ũkĩhũgũra. Na nĩ Ngai ũkũraga mũndũ ũhoro-inĩ wa kwĩhũgũra. Ũguo nĩ Ngai ũngĩ ngũra. Bwana asifiwe sana.
nĩ Ngai ũngĩngũra ũhoro-inĩ wa kwĩhũgũra, ti mũndũ. Na andũ aingĩ haha nĩ magũagĩra ho. Ngai nĩ agũtigithũkanagia na ũndũ mũũru, no wĩhũgũraga na ũkawarĩrĩria. Tigai kwĩhũgũra na thutha. Ciũmbe ici inya cia Ngai citiehũgũraga. Na ndona nĩ twaririkanio nĩ Margaret akiuga atĩ ndamũrutire nĩ mũkinyĩre wa matu-inĩ. Ĩni nĩkĩo ngugĩte twarie maũndũ marĩa ma mamwe twaririe, tondũ tũra highlight ũguo nĩgetha andũ arĩa marokire na arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV makorwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na no ndiramenya andũ nĩ aingĩ mũno mathikĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ na andũ nĩ meranĩte na tũtikũbĩrwo, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Andũ nĩ meranĩte mũno ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli. He mũtungatĩri ũranjĩrire ena ibuku na noti, ena ibuku na karamu, na aranjĩra we nĩ mũthomu mũno, no nĩ araigua maũndũ atarĩ aigua. Gĩthomo kĩa Roho Mũtheru gĩtingĩringithanio na gĩthomo kĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega inyuĩ mũrĩ arathime mũthoma gĩthomo kĩa Roho Mũtheru. Gĩthomo kĩa maũndũ mamwe ma marĩa tũtangĩrutwo makanitha-inĩ, tũtikae kũra kanitha na tũtigatuĩke nĩ kũguoyohia andũ. Ona kwĩ hĩndĩ tũrĩthitangĩrwo ithomo ici, gũtuĩke inyuĩ nĩ mũraguoyohia andũ inyuĩ. No kũrĩ ethwo mahĩtia na no marĩtũkora. Oici atĩ megwetho magĩgũtũkora. Oici nĩ tũretigĩra mahĩtia ma gwethererwo. Oi, tinda hau. Tũtirehũgũra tondũ mũkinyĩre wa matu-inĩ twĩnaguo. Ũreciria mũndũ ũrenda gũkũrũnda no age gũkũigĩrĩra ũndũ, egũkũigĩrĩra igenyo ũtarĩ wona. Ona ingĩũrigagwo kana no mũrataguo, no tũtirehũgũra tondũ mũkinyũkĩrie ũrĩa tũkinyũkĩtie nĩ wa Jesu Kristo. Makinya marĩa tũkinyĩte na nginya iria tũkinyĩte nĩ cia irigithathi rĩa ũhonokio, nĩ cia irigithathi rĩa kũrengarũrĩra rwa magongona ma mbũri na ng'ombe na ndirahũgĩ. Tondũ Jesu nĩwe watuire rũrĩra rũu rwa mbũri rwa ng'ombe gũthĩnjagĩrwo kĩgongona-inĩ. Okorwo ndũrĩ wamenya nĩ rũrĩra rwatuirwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩ mathagu macio rĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte, o ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe inya. Naho ha ũhoro wa mũhianĩre wa mothiũ macio rĩ ciarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa mũrũthi mwena wa ũrĩo, na ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa ndegwa mwena wa ũmotho. Haha ndũĩ nĩ twakenirie andũ a Ngai nĩ kĩũmbe gĩkĩ ũrĩa kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ cio inya ikagĩa na ũthiũ ta wa nderi. Nĩkĩ gĩkĩ tũigire nĩkĩ andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mothiũ macio matariĩ. Na rĩrĩ mathagu macio matambũrũkĩtio na igũrũ makanyitana mĩthia merĩ merĩ, onamo marĩa mangĩ makahumba mĩĩrĩ yacio merĩ merĩ. Nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. Itherũ nĩ iratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, o kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra nĩkuo ciathiaga. Mwathani arogocwo. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Ciathiaga biũ. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩ cama. Na rĩu ndamwĩrire rĩu rĩrĩa twathomaga maũndũ ta maya tũkerwo atĩ anga nĩ tũkũrara tũkĩrota ũũ, nĩ twataũkirwo iroto nĩ cia Ngai. Na Saitani nĩ ageragia kũrehe ciake cia atĩ ũkĩrĩa nyama. Icio nĩ cia Saitani, tigana nacio. Ĩno Saitani nĩ ageragia kũrotithia andũ ake na hinya. Ũkaigua ũrarota kĩroto no ũrokĩra ũturĩtwo nĩ maitho. Ũngĩgokĩra kĩroto-inĩ ũturĩtwo nĩ maitho nĩ kĩroto gĩa kũrotithio kĩa hinya, gĩtiuma gĩaku.
to kiroto gĩaku nĩ gĩkorwo na peace of mind atĩ ndarota njikĩte tondũ wĩna thayũ. Kĩoneki gĩaku wonete nĩ gĩkorwo na thayũ, ona gĩakorwo nĩ gĩgũtengeretie nĩ ũkoragwo na thayũ wa Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. No kũrĩ kĩngĩ ũngĩrota gũkĩrĩ ũnogete ũturĩtwo nĩ maitho, ũturĩtwo nĩ kanua nĩ gũthũgwo na mahĩndĩ mena thubu na mena maguta, nĩ ũrĩ ũrĩ irio tukũ, ũkamenyera na haha Ngai ndoimaho. Andũ Ngai mationaga rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. Mũheagwo nyamũ ũtukũ nĩ Saitani, gĩtowero kaigua kĩnungire. Bwana asifiwe sana. Gĩtowero kĩu kaigua kwaja iroto icio nĩ cia marigithathi matarĩ marathime. Na nĩ ngũgũtarĩra ũmwe wetagwo Esau. Esau nĩ irigithathi rĩtarĩ irathime. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ gwĩtwo Jakubu, tarora kĩrathima ihĩ cia mũriũ Jusufu. Nũ warĩ mũkũrũ Manase na Efiraimu? Nũ warĩ mũkũrũ? No irathimanĩro-inĩ rĩ, gũka wĩoire ciana cia mũriũ arathimane nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ahĩngĩcithanĩrie moko ũguo nĩkĩ akĩrathimana? Nginya Jusufu akĩona mama hoya ndikuga ameni, na ndĩrona kĩndũ gwati, na ndanona tondũ ndanagĩka deliverance Ngai witũ andeithĩtie. Ũkĩhoera mũndũ akũrorete ũguo, reke tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ macio wakĩnjĩra. Ndiraraga ũtukũ, ndaraga ngĩtubĩra. Tarĩ wanjĩrire araraga agĩtubĩra. Ngĩmwĩra tũhoe. Ngĩenda kũmenya kana mũndũ ũcio ena bata na ũndũ ũcio, kana mũndũ ũcio nĩ muohe biũ. Nĩ nyinamagia mothiũ. Ngai twakũhoya. Amen. Andũ a Ngai, ndakũhoya nĩ tondũ wa mwanake ũyũ akũrorete ũguo ũkamenya ĩyo nĩ ndaimono ya mũthemba. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Moko makĩhĩngĩcithanio nĩ guka wa ciana. Na ndakũgutĩria ũhoro wa Esau. Marigithathi matarĩ na iroto cia ma. Marigithathi mahatĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Manase nĩwe warĩ mũkũrũ nĩguo twerwo nĩ Priscilla. Bwana asifiwe sana. No guoko kuo rĩ gwaikarĩire kũrĩa kũrathimanaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na tũgĩe na ũguũrio na ũtaũku wa kiugo gĩake. Bwana Yesu asifiwe sana. Reke ngũcokerere kara-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite wega. Na ha ũhoro wa mũhianĩre wa mothiũ macio rĩ, ciarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, ningĩ cio 4 ikagĩa na ũthiũ ta wa mũrũthi mwena wa ũrĩo, na ningĩ cio 4 ikagĩa na ũthiũ ta wa ndegwa mwena wa ũmotho, ona ningĩ cio 4 ikagĩa na ũthiũ ta wa nderi. Ũguo nĩguo mothiũ macio matariĩ. Na rĩrĩ, mathagu macio matambũrũkĩtio na igũrũ makanyitana mĩthia merĩ, onamo marĩa mangĩ makahumba mĩĩrĩ yacio merĩ. Nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa Roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Ugai amen. Ugai itiehũgũraga igĩthiĩ.
mwathani Ngai witũ arogocwo. Itiehũgũraga igĩthiĩ. Naho hau ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana. Tukiurania nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ kĩũmbe, nĩ gĩatuĩka makara, nĩ gĩatuĩka mũrũthi ũthiũ, nĩ gĩatuĩka mũndũ, mathagu nĩ manyitana haha mĩthia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ nĩ matuĩka makara, nĩ matuĩka mwaki. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Makara me mwaki megwakana na ikonwo ihana ta ihiga cia mwaki. Naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Haha nĩ twatarĩirie tũkĩaria ũhoro wa heni ici. Gũkoimaga rũheni. Nacio ciũmbe icio irĩ muoyo ciateng'eraga igathiĩ igacokaga na thutha, o ta ũrĩa rũheni ruonagwo rũkĩhenia. Rũheni rwĩ maũndũ maingĩ mũno rũrutanaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo rĩ, nĩ tũkũgeria kũnyita kĩũmbe gĩkĩ, tũmenye nĩkĩ gĩkĩ. Ũthiũ wa ndegwa, ũthiũ wa nderi, ũthiũ wa mũndũ, nĩ maũndũ marĩkũ maya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ? Ningĩ warora ũkona makara, mwaki wa makara ũcangararĩte gũcangarara, naguo wĩ mũhiũ. Ũguo kĩũmbe gĩkĩ kĩroneka ta gĩkuĩte ndũci cia mĩthemba yothe. Kĩna maũndũ mothe gĩkuĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwaki rĩ, wakuo nĩkĩ? Tondũ nĩ wa gũgakĩria andũ arĩa ehia, nĩ wa gũgacina andũ arĩa ehia. Mwathani Jesu Kristo arotũiguĩrĩra tha, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwaki ũyũ kũrĩrĩmbũka nĩ warĩrĩmbũkaga mũno. Mwaki ũrĩrĩmbũkĩte mũno rĩ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ndũhorekaga. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia rĩ, wa kĩũmbe gĩkĩ rĩ, kĩrathiĩ na kũndũ kũrĩa roho wa Ngai ũrĩ. Ũguo nĩ kĩrakũra na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ kĩrakũra na roho ũrĩa ũrĩ hinya na roho ũrĩa ũrĩ ũhoti. Gĩkamenya ithuĩ tũtikwerekera maũndũ-inĩ ma gũthira, tũkwerekera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Na gĩkĩ kĩrerekera roho-inĩ mũtheru wa Ngai kĩna maũndũ mekĩriga na maũndũ maritũ. Na wakĩrora thĩinĩ ũkona ũyũ ti itherũ nĩ mwaki. Naguo mwaki ũgakorwo ũcangararĩte mũno na wakanĩte mũno. Ngai arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha tondũ nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkinyia hau raini ya 15 na ndinoiga nĩ tũrĩkĩtie na haha tũhe na maũndũ maingĩ mũno tũkwenda kũhaĩraitĩra arata acio aitũ, na ngwĩciria nĩ mũraiganĩra tondũ nĩ ũndũ wa gũcokera. Nĩ tũgwĩciria ũhoro wa ciũmbe ici inya muoyo rũciũ, tondũ ningĩ magũrũ macio rĩ, Bwana asifiwe sana. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte rĩ me mwena-inĩ. Nĩ mũĩ Ngai witũ ahũthagĩra ngari. Matu-inĩ nĩ kũrĩ ngari cia roho mũtheru. Ona nĩkuo tũgathiĩ twĩ thĩinĩ wa roho. Ta rĩu Scarlett Terere yũkĩte gũkua Elijah rĩrĩa ambataga muoyo.
Yari kugithito ya Ngai. Kwa Ngai kwĩ ngari nene cia Roho Mũtheru. Hallelujah. Na itithondeketwo nĩ moko ma mũndũ. Ngai nĩ arĩ ngari ciake. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twakinyĩra raini ya 15. Na rũciũ Ngai atũteithie no tũkaingĩra hwaĩ-inĩ. Rũciũ Ngai atũteithie no tũgakorwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na no tũgũkorwo mohau-inĩ ma rũcinĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Na Ngai atwehererie roho wothe mũru wa ihĩnga. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai tondũ wĩ Ngai. Ciũmbe ici inya i muoyo. Roho waku Mũtheru nowe ũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ roho wa ũmenyo na nĩ roho wa ũtaũku. Niĩ ndingĩhota gũtarĩria. No roho waku Mũtheru no ahũthĩre tu ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũranyitanĩra na ũtungata ũyũ na twarĩkanĩra ũndũ tũgakorwo twĩka rĩko tũrĩa twĩrirwo ibuku rĩa Amos 3:3 riugaga. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tondũ rĩu nĩtũkũnyitithania kanitha waku. Nĩtũkũnyitithania kĩrĩndĩ gĩaku. Nĩ ruo rũnene kuona kũrĩa andũ aya matigĩire maandĩko. No we wĩ Ngai. Tondũ nareka tũthine kana ndũnareka tũthire. Wĩra waku nĩtũgũkũrutĩra. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ tondũ wa gũgwĩtigĩra mũno Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndakĩhotha moko-inĩ maku. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyĩwo. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩgetha ndĩithie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩbanga kana ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩbanga, no we njũĩ wĩ Ngai. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme tũgĩkwĩra nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ. Tuonane gũgĩkĩa thaa 11 rũciũ ũmũthĩ mathaa macio mangĩ ma thaa 11 thaa 10 cia mũthenya na nuthu nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Na mũrathimo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, mũrathimo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. No tige gũtukania indo ciaku, ũtige gũtukania maũndũ maku na kĩgongona kĩa Ngai. God bless you. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 4:12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine Ngai